Thutha wa gutungata kwa ihinda ria mweri umwe ta munini wa munene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ, Charles Mũrĩu Kaharĩri nĩ ahaicĩtio ngathĩ kuma gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General nginya gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ makĩria kĩa General wa njata inya, na rĩu nĩwe mwathi mwerũ wa mbirarũ cia Kenya. General ti Mũrĩu Kaharĩri aihũrĩtie ithenya rĩrĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla ũrĩa ũrarĩ munene wake. Nake Major General John Mugaravayo Menda ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General na akamũrwo ta munini wa General Charles Mũrĩu Kaharĩri. Na agĩthiĩ na mbere gũtũgĩria ũtongoria wa atumia mbirarũ-inĩ, President William Ruto nĩ amũrĩte mũtumia wa mbere gũtungata gĩkĩro-inĩ gĩa Commander. Major General Fatuma Gaiti Ahmed nĩ athamĩirio nginya rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ, na rĩu nĩwe mwathi mwerũ wa mbirarũ ici. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩwe warĩ mũtumia wa mbere gũtũgĩrio nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Brigadier. Munini wake arĩkoragwo arĩ Brigadier Samuel Kosgei Kipkorir. Nake Major General Paul Owuor Otieno athamĩirio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ na agatuo Commander. General Paul Owuor araihũria ithenya rĩa Major General Thomas Njoroge Ng'ang'a ũrĩa ũratungatire ta Commander wa mbirarũ cia maĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Major General Njoroge athamĩirio nginya University-inĩ ya mbirarũ kũrĩa amũrĩtwo ta munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene na arĩtabaragĩrĩra mathomo na kĩgĩna. Brigadier Peter Nyamũ Gĩthĩnji ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta abithaa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra college-inĩ ya mbirarũ. Nake Brigadier George Okumu ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda kĩa ũthondeki wa irio mbirarũ-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.